Thengi muno ntubashokereria turathi na mbere guthereruka na tafarira ni kuigwa theruka kuma ku mucii munene wa QTV na ndagweta QTV kalikana kwandika ritwa riu tu utume 4454 ni akorwo gitonga to turagwo ni nduzika na QTV hani haro akorwo gituma kiwe QTV 4454 wakorwo gituma maita maingĩ ungihota na tugakorwo tuikunengeria wiki 2020 no gaturuka horo tugakorwo tuikunengeria 500 na gukutheria horo ucio ngakuria kiuria kiothe biu kiuria boga kuria atiriri no thomaga mohoro gwa QTV A ni Mwiro John Mo kana B ni wa Magui no thomaga mohoro gwa QTV A Mwiro John Mo B wa Magui ukorwo gituma nja ku origi 4454 na ukorwo gituma maita maingĩ no guo meke yaku ya kwihotanira mbeca ici irakorwo ikiambatira na uguo no gukorwo wituika millionaire kana nuthu millionaire na wiki no utakorwo menyaka gukorwo ukiona 20,000 na ndagurikania ati ira twakorwo tukihe mundu 10,000 urira koretwo agituma message yo maita maingĩ muno makeria kana icokia ciuria nyingĩ muno makeria twakorwo tukimunengeria 10,000 muthenya wa Hawaii ithariri turathi na mbere gutheruka na twina Bishop John Kamau auga na wasi Syria na nyinga itikania na horocio na tusanaikiria Bishop re twakorwo wagitwira indo nitwatwarira athuri macuka nitwahe ni atumia njohi athuri bake ya athuri macuka riu ri gucokia kigo kwi Ngai ri uguo naguo tugwika atia very good okay riu ni hoto uga atiriri thutha wa gwika mau mothe mutwirorerire ni wega kwiyuragia atiriri Ngai eha kihiko-ini giakwa ni ndakihingia athuri ni makinywa gacohi athuri ni magucia kabaki kana ni kugucia kana ni gutanuka whatever ni wakimekira uria wothe marakienda riu ndake Ngai uria wakuheire mundu ucio ri tondu mwangi ni turi wa guthoma tukona atiriri athuri maheanaga ki mababa maheanaga ki mwangi ukorwo no uririkane nyumba na migunda na indo ciothe na munyite hau wega na aciari mutigage kwikirira muiritu aguka kugurwo mukona tari inywe muraheana muiritu ucio mumenyage wa mbere kiukiuga mwana ni kirathimo kwi Ngai koguo Ngai amuheire mwana ucio kirathimo kwi kuma kuri we na inywe rira muramuneana mumenye inywe ti inywe mwamwethera muthuri Ngai niwe warehe connection tondu Biblia irauga mutumia mwega aumaga kwi Ngai muthuri no aheo kila kindu ni aciari no ndangiheo mutumia mwega koguo ri ni twikare wega na hau no turauga atiriri thutha wa gwika maundu maya mothe twika ri ni tucoke turirikane na twambararirie Ngai kigongona thiini wa marriage itu tondu ni twaking'eng'ana twehurithania twecukumithania na twaruta indo ici ciothe twetio burigana ni twaruta ona kungi twetagio milioni kungi nuthu milioni no kona ni twang'eng'ana ni twaruta Ngai nake ri ungimuheke ungirugamia marriage yaku na ki thie kanitha-ini ni ndirauga muno tunengere Ngai ihiko citu ona mwangiriria tuona twahikania na ni maundu ni manjie guthukana ri ngiugo gudenda pia kurigiriria andu aria meciragia ati mundu ungi no ungiguteithia guthondekerera kihiko na angi mageciria atiri tumitiri ni tungiguteithia ati guikara mucii uyu na angi mageciria atiriri nguthie njiare ciana mugwanja ifuatanite ni njui ndaciara mugwanja atiri back to back ya guhio ciana back to ni njui ndeka uguo kwanza reke ngwire thiku ici ni gwathukire thiku ici ona twiri uragia ka mbere wagia gakeri by mistake ukamba ukorio mwana ucio no wao no ndaigire mutumia ungi njira atiri handu ndirari ati gutire mutumia ugia mwana by mistake okay merana go gutithu ithu turi atumia nduge ni magiaga sometimes tondu riu kuringana na haria akigirira ri ni undu wa haria no amenya ni itherukiro mwangi reke njarie uhoro wa itherukiro riko riri hiu koguo ri number 1 na 2 no moke
no hareme breki tondu bado no itherukiro ni ka mbere goka ka mbere ona mutire muramenya gwikagwo atia thutha wa gaka ka mbere no ru kuma wa gatatu na wa kanari kuu no njuge mundu agiaga akimenyaga na guo tondu nani ndi muthuri na ndi na ciana na ni njure ciukite ni wega memenya ati mbere ya gukorwo imo bilo Dio muthuri na de baba wa ciana o nyingi tu ndi muthuri wa Rahabu ora nyendete na akanyenda riu ri nikio ngugaga atiriri maita maria turiti maguthi kuga ati uciare ciana mugwanja ati riu kuu ni wamenya ndukaingatwo thiku ici migunda gutiri iri andu maciaraga ciana nyingi indo icio nyingi gutiri maundu ni makunderire koguo kira kina bata ni wendo na kira ki bata ni Ngai atwakire mucii to ndirenda mwangi atuthomere thiini wa Thaburi 127 muhari we mwe nginye wakigana tathoma mwe tuigue hari ugukinya Thaburi 127 yoga atiriri tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira watu amiaki marutaga wira watu reke thingimeraga ona kana urutite ng'ombe 100 ria kugura mutumia ona kana urutite mburi 100 no kongerera milioni ingi imwe kiutikio kibali gya kugathayo no aikara ku ati no aikara muci ucio na ucio tiguo undu wa kuga atiri ati u ndangindika ndimugurite ngamugurura ndiria ngamwika atia ona ndiye kuu kungi ni iriku itararirikana mwathani atangiaka nyumba ri amiaki no wira wake watu uguo no ngirutaniria urute indo ici ciothe no riganirwo ni Ngai tareke tuthi na mbere itora rimenyereirwo ni Jehova ri rimenyereirwo ni Jehova murangiri araraga ehugite oromana we muthuri wiciragia ndawa ri yaku ni kumenyagirira muthuri mutumia ruracio rwaku ni rukumenyagirira mutumia kana we mutumia wiciragia ati arataku aria wirite makuroragire muthuri kana athiaga na njari maundu mau mothe no matu ndiathikiriria inde mwire niki tucokie marriage citu kwi Ngai tondu ni tutirikite Ngai o tukiririkanaga haria mwangi tugaga ningi aria nginya aria marahoya thuri tha ici no marekirira Ngai condition kana vikwaso mikakati Ngai no nginya ogere gacira gaka ndukae kugera handu ndukageria kugera handu angi bring me tall dark handsome financially stable koguo mundu wina indo iria ciothe ndirenda no nego gukinyaga handu ukanja kweheria one by one ukauga okay Ngai riu no ngikihe ona utai na mbeca muno ri ni to kugeria gwetha o athi ugipungucaga nginya ugakora riu ni urora Ngai nie riu Ngai okuria uri na kwenda gwaku no riu hindi uramwira na kwenda gwaku ri it is too late ni uringire miaka 37 ni uringire miaka 40 na kiora waugite Ngai ni ndahoya we muthuri ahikirio ni kamundu gatari na njira no muthi uyu maroraga okameririria by the way ni ngihikia Rahabu wakwa ri ngwiciria iritu ingi matingia kinyendire no ti ati ndakiri mucongi mwangi ni urakenya no ria ngiha jigua makiwate moni arigitwo ni itha bas ewo maugaga kana asunitwo ni no ona riria ndagire ni tukuikania andu maigure turaikania na my wife ri ni mamakire muno na makire ai Kamau aikania na Rahabu kindu ta kiugu no riu ni njui mundu nginyo no muthe na ndore hindi iria ri na ndiakiri muru ati ndari muru no mundu ni ari throw back yake TBT uthe mundu tamire tiguo atiri kindu kiega
yete mundu guo mukahurwo mbica muhunjirurukite mugacoka mugatwikirira TBT yanyu uria mwari no uria mwagirite thaici nginya andu makauga kweri kwengai no ruwe urenda kimundu giuki urimwe kigana dinoza kirakorora mbeca aigo makiomena 6 pack 6 pack icio aturacitaro no nacio ri gutire kundu cigwika atia cigugutwara kiugo kirauga mwathani atarangira itura gikugikia na mwangi ni kia muno gikia Biblia ino njikari kia Murang'a kana gia kia Mbui Murang'a ni giko na kio original ni kio original giki ni raigua tari original ni giki ni original tondu era hau no ufundithagia riu ri ati murangiri araga ehugite oromana cokera thoma tu tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira watu itura ri gusarimenyereirwo ni Jehova murangeri araraga ehugite o amana reke ngwire mutwiroreri rekei tutwarire Ngai marriages citu rugamia marriage yaku kwi Ngai mutumia ucio ri murutire igongona muthuri ucio waku ri murutire igongona riria gathina kagia ri nitutige gutengerera arata nitutige gutengerera gwetha urogi nitutigire gwetha uria tukwa muthuri hakiri akige tongijiguaga wathire ati athi gwetha miti oke aroge muthuri amwende owe wika amwende owe wika niu nake muthuri agiguka agithondekwo na kweri agikienda mutumia na kumanagia na hau ri muthuri ndathire wira mutumia athi kioro akamurumirira kioro athi ruwi akimurumirira ruwi mathie kuna ngo riu mutumia akauga Ngai ni utigwo ndenda ni ndenda gonyendwo muthuri wakwa rutage mbeca ndakanone kairitu kangi maundu mau mothe ni matuhu twarira Ngai mbeca icio watwarire mugangari nigetha akuhe maindo mau ri nducioe nducokaniririe ona ongerere kanyamu ukiwe Ngai ti ta muganga Ngai ti murogi Ngai ni munene marriage ino ri ni dedicate kwio dedicate kwi Jehova na nikyo gwirire Mwangi kwi maundu tukaria next week maundu matumaga mundu na ringi ndakanahike ona hikite kundu kwega kihiko gikaga kufaulu ni tondu ni turabatara gwika maundu mena hinya nigetha marriage citu cirugame angi ni meirumi cia gutuma matikanahike hau ri tugakumera wiki ino ingi niguo kwenda Jumatatu ino ingiri niguo tukamera tondu pastor urahe mwerekera umuthi gwira itaga pastor itade pastor itade tagwo Joseph Arencia kwenda Grace hau riu ri ngorora kamera ukorwo ukimera kigo kia mwisho no uria mundu agienda agikunyita no bayathimo na haria angigukora ni thengi muno mutiroreri Ngai akurathime muno na ngwendithirie wiki njega wiki ya kirathimo marriage iyo ndwaru Ngai amihonie muthuri ucio wi hau Ngai akuhonie mutumia Ngai akuhonie na tuthie nyumba-ini ya Ngai ni twethe atungatiri ona mauga atungatiri tiega tio thioru atungatiri aingi ni ariega na Ngai ni amwendete na nituguthie na mbere na kumuhoera nie marĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na ngoragwo harĩa Gĩthũrai gĩa 45 watonya Gĩthũrai ũkinya andũ hetagwo Chuma Mbiri njugaga ũrũgĩrĩreri hau okorwo wĩ magũrũ ũrũgĩrĩreri hau nĩ ũkuona kanitha wa SDA ũthungũke na guoko gwaku kũrĩo wĩingĩre na gacĩra ke hau ũkuona okinya nyũmba ĩtagwo Chege Gotho House ni nyumba ndaihu ni ukuona ni nyandike kuri iguru Chege Gotho House woka kou ni ugutukora twina kanitha hau yandikitwo bana itu ni njega Mountain of Deliverance Ministry ni tugukuhoera ungienda kucemania na ni imwe kwemwe ni undu wa mahoya counseling uka muthenya wa Jumatano hau kanitha-ini niho ukagora kuma thaa 4 cia rucini ndi hau nguthikiririe na ngoere na ni njui Ngai ni gukurathima tucemanie muthenya wa Jumatatu Ngai akurathime thengi muno Bishop nani hau niho twakora tugithirira tabarira ino no tutatirihite ri kiguthomera kigo kiria tugutigana kio muthenya wa muthi na ndiamenya kana kende kiru muthuri kana kende kiru family kiruga atiriri
mutumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũceire mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩkĩte mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Ona nĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Rĩrĩa twaneana kĩhiko gitũ kwĩ Ngai. Hau nĩho tũkorwo tũgĩgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no niĩ kamũira ngĩtirihĩte ngũririkanie turauga Ndũthika na Gĩkũyũ TV. Haha tũrakorwo tũgĩkũhe ngiri 500, no kamũira tũkũhete ngiri icio 500 tũrakorwo tũgĩgũtindĩkĩra 20 wiki ĩno. Ndakũririkania mũthenya wa ira tũrakorwo tũkĩheana ngiri 10, no wiki ĩno ya kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩheana ngiri 20. Ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kwandĩka kiugo Gĩkũyũ ũtũme gwĩ 40454. Kiugo Gĩkũyũ ũtũme gwĩ 40454. No niĩ na niĩ ngoka gũgũteithĩrĩria nĩguo ũkorwo ũkĩhota mbeca ici na ihenya. Ngakorwo ngĩkũria kĩũria kĩhũthũ mũno, na mũthenya ũmũthĩ ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthoma mohoro kwa Gĩkũyũ TV. Ndakũria A, Mũirũrĩ John Mo, B, Wamagui. Nĩ ũthomaga mohoro kwa Gĩkũyũ TV? A, Mũirũrĩ John Mo, B, Wamagui. Ũtũme anja kuwe 4454 4454. Na ndio ũkorwo ũgĩtũma maita maingĩ noguo ũkorwo ũkĩgĩa na mĩeke mĩingĩ kana mĩeke ya igũrũ ya gũkorwo ũkĩhota ngiri 500 na kana wiki ĩno tũkorwo tũgĩkũhe ngiri 5. Nginya mũthenya wa rũciũ tũcemanie nawe tukiaria uhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, ũrĩa mbeũ nini ĩgũkorwo ĩkĩyandĩka na mathĩna marĩa makoretwo makĩona magĩkora mbeũ njĩthĩ mũno makĩria andũ arĩa marutaga indo na nja nĩ ũndũ wa kũhingĩria indo ciao poti-inĩ. Maũndũ mau tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Tuonere mũthenya wa rũciũ, ũkorwo na mũthenya mwega na ũrĩme gũkumia. Thengiũ mũno. Kabisa.